agocwo mwathani agocwo nĩ ngũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ mũratongorio nĩ Chania District. Kwambĩrĩria gĩthomo gitũ tũkũina rwĩmbo namba 4 iria ngũrũ na namba 5 iria cia tene iria njerũ. Nĩtũcemanĩtie nyũmba-inĩ. Nĩtũcemanĩtie ciugo cia gũtũtongoria tũgũthuta ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa kerĩ 4 kamũhari ka 7 gakaigwo ũũ. Nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩĩra Elisha ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ, na marĩa magũtigara wendie mwĩteithie. Mwathani agocwo. Gĩkundi gĩa kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Oni muthenya ũngĩ mwathani atũhe nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmwambararie. Koguo nĩtwambĩrĩrie kũhũrĩra mwathani rũhĩ rwa kũgoca. Haleluya. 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 Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra Kwera, never.
sifa Bwana, pokea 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 sifa Bwana. Wekiombereria na kerekero netwagothathaiya wagĩrĩire kũgocwo. Wekiombereria na kerekero netwagothathaiya wagĩrĩire kũgocwo.
nene monene Kai oro kumyaro nene hamatolene ito Jehovah Kai wa matwine. We adore you, everlasting God in glory. Thank you, everlasting Father, for your mercies, oh God. Thank you, everlasting Jehovah, because there is no one less like you, Jesus. Thank you, Jesus. Hosanna, Hosanna, Tomoinere, Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hotoine, Hosanna. Mwathani ate hoza na wewe iguru muno nitugugutia Ngai wa Ngai ciothe kuhitukira ritwa itheru muno ria Jesu Kristo. Rucini rwa umuthi Ngai witu tuoka tuthathaie ritwa riu rikirite maritwa mothe. Utumenyithitie kuma o kiambiriria wari Ngai no gutura wi Ngai. We nduri wacenjia na nducenjagio ni maundu mutura muoyo. Gitumi gia gutumba nigetha tuguthathaiage ona tukwambararagie na tukugocage. Nikio Mwathani watuhe mweke wa guka nyumba itanitio na ritwa riaku rucini rwa umuthi. Nigetha Murungu uri tha tunyitanire na athuri 24 aria maturaga maguaga mbere yaku marutaga thumbi ciao mitwe makoinamagirira makoiga guthera niwe Jehova Ngai. Na ithuĩ rucini rwa umuthi ni itua tutuite twe mbere yaku nigetha tuge wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. We niwe ugutura ugocagwo na wambararagio na utiagwo. Nikio rugoco rwitu rucini rwa umuthi gutire ungi tunginetiga we. Mwathani ni itua tutuite kuma thiini wa ngoro citu titugutura tuguthathaiagia we wombire na nduombirwo. We niwe wathaga huho kuma miena iria yothe ciumaga. Ngai witu itire cia gukararia kana ikaga gwika wendo waku. Ithuĩ tukiria Mwathani twage guguthathaia na gukugoca. Nikio ngoro citu irauga we wiki nowe wagiriire. We wagiriire kugocwo na kwambarario na gutio Mwathani. Kiamukire ngumo na riri na ugoci kuma ngoro-ini citu. Tukiuga we wari kuo kiambiriria no gutura kuo Mwathani. We wiki we mutheru, we mutheru, we mutheru Baba. Ona utherete uguo no gatwenda na wendo wa magegania. Tutiagite kuma nja ya wendo waku na gwika kuringana na wendo wa meciria maitu. Mwathani ni tukuhitiirie tondu ithuĩ turi o thakame na nyama.
ona riria twanageria gwika wega ni twikoraga tugikuhitiria rucini rwa umuthi twagwa mutharabai-ini wa Jesu Kristo tukihera mehia na mahitia na mawaganu ma ngoro citu. Mwathani tugiguthaitha witikire kuigua muhera witu rucini rwa umuthi uria mwana uria worite acokereire ithe na akimurekera Mwathani niguo tuoka tuinamireire mbere yaku tukiuga kuna ni twihitie tukuhitiirie Ngai witu na ni turabatara kurekerwo niwe. Rucini rwa umuthi turetikia thakame ya Jesu Kristo ina hinya wa gututheria o mundu rita riake ona ta kanitha Ngai nigetha witikire kuigua mathaithana ma ngoro citu rucini rwa umuthi ona nigetha witikire kwamukira rugoco kuma tunua-ini twitu na ngoro citu Ngai wa ngai ciothe. Mwathani wetikira gututheria na guturekera baba mwega rugoco rwitu ni turetikia ni rugugukinyira Murungu uri tha onamo mahoya maitu ni megwitikirika giti-ini giaku kia uthamaki ria Mwathani utwirite ati mahoya maria thingu ni marutururagwo mbere yaku makaruta muruki mwega uria ugukenagia Murungu mwega. Rucini rwa umuthi riri nirio ihoya ritu baba wa matu-ini ti Ngai witu twitikirike mbere yaku Murungu mwega na nigetha Jesu Kristo riria ugukenio ni aria we wihitiire turokorwo turi amwe ao Mwathani. Ni thengio ni gwitikira gutukuira ni thengio ni gutwika ndurume ya igongona Mwathani ni thengio ni thakame theru iyo warutire gitwika ya gututheria ona gitwika gwitikirikaga riria tuoka in your holy altar our Father ni turetikia ni watutheria na ni waturekera gaturume ka Ngai turetikia Mwathani riu ni tuhetwo kibali mbere yaku Jesu nigetha twetana na iguru Mwathani ugatwitika na roho Ngai. Ni thengio ni tondu wa umwe witu ukire thiini wa giikaro giki gitanitio nawe. Thengio Mwathani ni gutumenyithia ni hari bata gucemanagia o kaingima otoria mbuku yaku itwirite tutigatirage Mwathani kugomana thiini wa giikaro kiria gitanitio na ritwa riaku na nigetha Mwathani ugicera no kirathima aria thingu tutaranirio nao Murungu uri tha. Nikio ni twacokia ngatho ni ngwataniro ya rucini rwa umuthi ni thengio ni ciama nene uringiire o umwe witu tutingiaga kugana maria twikiire Mwathani o mundu rita riake kiheo kia muoyo kuona ni twikinyitie giikaro giki ni turoiga ni wega kiheo Mwathani kia families citu ni turoiga ni wega kiheo gia thayo wa ngoro ona wa meciria ona thayo bururi-ini ni turoiga ni wega utuheka mweke Mwathani gukaga nyumba-ini yaku ni turoiga ni wega kiheo Mwathani kia maundu mothe maria mego twikiire ni turenda gucokia ngatho twi mbere yaku Ngai we witu tukoiga ni wega amukira ngumo na ugoci Murungu mwega ni tondu ni ugite ni ukenagio ni ngoro iria cokagia ngatho ithue tuoka kiungano-ini giki nigetha tukwire ni utwikite wega ni utwikiire magegania Ngai ni uturathimite ni utuhete miri na hinya na meciria mareciria wega nikio Mwathani turahota gwika maundu maria matiganite tukimenya kuri aingi Ngai witu marwarite kuri aingi matari na meciria makinyaniru gutiri undu wa mwanya tugwikite nigetha tuhe mweke uyu Murungu Ngai no ni tha ciaku ni twacokia ngatho rogocio Mwathani no tio no tugere muno baba wa matu-ini ni turoiga ni wega ni maundu mothe tutingihota gutara maria twikiire ni tondu ni uhonetie ngoro citu miri ona meciria Mwathani ni uingirireire in the situations that have been difficult in our lives my Father ni ukite no gatwika wega kuri mari na maithori no kimagiria Ngai ni turoiga ni wega kuri mari arwaru ukimahonia ni turoiga ni wega kuri magite kirigiriro gicoko mahe kirigiriro Ngai ni turoiga ni wega kuri magite ona school fees no kimahe ni turoiga ni wega tutingihota gutara maria twikiire no watwiria ngoro-ini citu Mwathani kigongo-ini giki tutukite tukwire ni wega ni wega ni wega Ngai kiamukire ngatho citu baba wa matu-ini ritwa riaku rirogocwo ni tondu niwe twikiire uguo Mwathani ni turenda kuririkana aria mangikorwo mari arwaru gatagati-ini gaitu ona kana mathibitari-ini tugigwita Jehova Rafa Ngai uhonanagia
tukamenya mwathani riria wari thi no Kristo wathire ukihonanagia na riu no urahonania ni tondu ni turi na mahuira andu tuonete me thibitari no kamaruta andu tuonete me itanda-ini no kamarugamia nikio ni turahoerwo nacio marwarite turatamburukia guoko gwaku gwatha no mahutio mundu rita riake ona aria metanitio nao mwathani maragirera mahinda maritu twaguthaitha uingirire mwanya-ini ucio mwathani nigetha mahe kirigiriro gia gutura turamatangathira ni mahonete Kristo ni tondu niwe urahonania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mangikorwo mena kieha na maithori oguo wahurire Maritha na Mariamu noguo twakuhoya mwathani umagirie maithori umahe thayo na kirigiriro ati mwathani ni tukona rucio ni tondu ni uri hamwe nao na no ukumarugamia wega na Ngai witu ni ukumahe kirigiriro ni tondu wi Ngai uhotaga gutiri undu wana kurema mwathani meririria magoro citu mothe ni umoi ucinirwa umuthi tukite nyumba itanitio nawe nigetha turehe mirigo itu miritu imwe turituheirwe tukarigwo tungiminengera umwathani no tondu ni watumenyithirie tungikamirehe mbere yaku ati mwathani no ugatukira no ugatwaura undu uratwira turute icoki riu riturituheire tuohere yaku ni tondu ni ihuthu na ri inyoroku nikio twi nyumba-ini yaku mwathani nigetha tuhumbe riu ihuthu na inyoroku riria ritangitihia ngoro citu na miri itu mwathani weka uguo ngumo na ugoci no igugucokerera ari othe mokite ni mena mabataro matiganite nigetha makurehere hau mutharabai-ini woigire mothe ni mathirite mwathani au witikio wa ngoro itu Jehova Ngai ni tondu ni twakumenyithia nawe umenyaga ona tutakwirite ni ati ni utwikiire na ni utuhingeirie ithue nikio twakugoca twauga ni thengio urogocwo na urotio ni tukuririkana bururi witu wa Kenya tugagucokeria ngatho tondu nginya hau tukinyite mwathani ni tuonete wega waku na thayo waku tuonete thayo bururi-ini mwathani ni turacokia ngatho watutwara thuru mweri wa Januari niguo urorete kuinikirira ithue ngoro citu irakwira ni wega kuona ati mwathani tutionete mogwati ona riu turatangathira bururi uyu ati ni kwega turaimbura na tunua twitu na ngoro citu ati ni kwega mwathani it is well in our nation my father ni tondu we niwe wi kibara-ini Ngai na riria wi giti-ini gutiri undu thukaga ni tondu ni unyitagirira maundu mothe na koguo campaign igithie na mbere mwathani ithue maitho maitu ma ngoro na ma mwiri marorete na kuriwe ni tondu twirite ndugatutiganiria kana ututige no ni ugutunyita na guoko na ni ugutwarana na ithue na no ugutuhitira uria muru ungienda kurehe maria matagiriire na ni ukumukania ni tondu wa mukania ni akuiguaga tukanirie Jehova Ngai na ni tui ni kwega na ni kwega mwathani na no turikaraga tugikugocaga o tukirutagira ngoma uira ati mwathani ithue turi Ngai munene Ngai muhotani rio ritwa riaku rigutura rigocagwo Kenya ni tukwenda kuririkana kanitha wa Jesu Kristo wa thi yothe muthenya uria watuire wa thabato tukuinamagirire ugitwira tutigatirage kigamano-ini kia andu aria atheru kuria guothe uinamirirwo mwathani twahoya ati Ngai witu aria maingirire na mirango ya kuingira haria haragomanwo ati urututeithie gukuhoya na mana roho riu presence yaku ikorwo hamwe na ithue ni tondu ta Musa tutingihota utangitwarana na ithue nikio ni twahoya roho mutheru uria watutigiire arogitongoria kanitha mwathani akihuthira aria matongoragia na kanitha na maritwa maria mothe mangitwo Ngai witu twamanengerana na kuriwe ona waria mekurugama pulpit-ini rucini rwa umuthi wakiwakilisha thamaki waku nigetha matuhe mugate wa muoyo twamahoera mwathani umahuthire roho mutheru wa Ngai uria wahuthirire Petero akiariria kirindi kinene na gigitikira gukumenya na gugukuhiriria niguo ndahoera mwaria wa kiugo giaku rucini rwa umuthi kanitha uyu ati mwathani agitangatha ndumiriri yaku theru tuhe matu maria makuiguaga Ngai tuhe meciria mega mwathani magutafakari kiugo giaku riria gigukorwo gikihituka na ndukamuhituke mwathani agitugaira mugate wa muoyo ugiturathima onakio murathime ugituyuririria onakio muyuriririe ni tondu ni wikaga uguo baba witu mwega ni twagutia ni twakwambararia twaririkana kanitha wa Presbyterian kuma wabici iria nene guikuruka nginya kuria turi congregation-ini nothe twamaneana moko-ini maku mwathani tukihoya
atä kanitha witũ nĩ ũgũtongorio nĩ roho waku Ngai ũtũraga muoyo nĩ tondũ nĩ tũbatairio nĩwe kũna kũna twagũthaitha ũmahũthagĩre rĩrĩa megwathana rĩrĩa megũikara cikaro na magacirĩra kanitha ũyũ tĩ roho wa Ngai ũkoragwo wĩ mũtongoria wao mũrutani mũnene ũmarutage na nĩgetha matũkinyagĩrie kĩrathimo o kĩrĩa kiumĩte mũciĩ wa matu-inĩ na nĩgetha Ngai witũ ũgĩũka gwetha arĩa makũhoyaga na manaroho tũgataranĩrio nao Mwathani na ithuĩ tũgocage rĩtwa rĩaku na tũkwambararagie nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ twagũkumia twakĩnyiha magũrũ-inĩ maku ta Mariamu nĩgetha tũigue ndeto yaku rĩa tũmire tũke gĩikaro gĩkĩ twanyiha mũno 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 Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie tũhehenjekete no tũhe handũ ha kũiga kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ no gĩtigatũre hau ũtũteithie gũkĩhũthĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ ona kũgucĩrĩria arĩa angĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ twagũthathaia nĩ twagũtĩĩa twaibũra wĩ mwega ona ningĩ wĩ mwĩhokeku ona gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe ithuĩ twagwo ho nĩgetha we wonekane twiga Mwathani we wambarare na ithuĩ tũnyihe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu ũcio arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ kũhoya gwĩtĩkia ona ningĩ gũcokia ngatho amen ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũrĩa mothe irio citũ cia gũtũigana tũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen unyite na guoko jikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani agocwo rĩu tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũkũhoera ciana na tuge wĩtĩkio tũgũtongorio nĩ Elder Joyce Mukundi. Mwathani agocwo Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũhoera ciana nĩ ingĩũria ciana ciothe ciũke haha mbere arĩa matangĩhota gũka marehwo tũgathagĩrĩria na tũkoigania ũhoro mwega wa kũrehe ciana kĩgongona-inĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joyce Njoki wa Mukundi Kristo wa Ngai nĩ akenagia ngoro yakwa nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa ona rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ nĩ angenetie ciana nĩ ciũke twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ na warutwo a Jesũ magĩtũgiria no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ nĩ ngwenda twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio hau tondũ nĩ tũkũrũgama ithuothe kanitha nĩgetha tuge wĩtĩkio hamwe na ciana citũ tũtanamahoera ndenda gwĩtĩkia tũmwandĩko tũu nĩ tũgũthomeka na nĩ tũrathomeka nĩ twega nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru
naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Rekei tuhoe ciana, ni tukuhinga maitho ciana tuhoe. Ihinda ria gukira na kuhoya ciana, tutekuhaica haha, ni wega tuhoe. Rekei tuhoe, tuhinge maitho, tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa gutuhe kiheo gia ciana, na nikio twina ciana rucini rwa umuthi thiini haha mbere ya kigongona giaku. Ni wega Mwathani tondu twi giki ni kiheo, utwiraga ati ciana ni kiheo kuma kuri we, na ni tukenete Ngai ni undu woguo. Riu ciana ici citu turenda gucineana moko-ini maku, tondu twi cie moko-ini maku mari hinya na ni mari uhoti, na gutiri undu ona umwe ungimagitira hinya. Tukimambararia na kuri we, umatungate, umarathime no meke wega. Na makiria muno ni twahoya ugitiri waku iguru ria ciana citu, mathiurukirie na ruirigo rwa ugitiri na thakame ya Jesu Kristo, na nigetha matikaingirage ugwati-ini Ngai witu. Riria megwika maundu mao ta ciana ukamagitira na ukameka wega. Twaneana arutani a ciana ici hari we, ati Ngai ungithi na mbere ukimaheaga hinya na ukimarathimaga ni undu wa ngoro yo theru maheanite mwiri yao, nigetha matungate ciana ici. Itikira nawe kumaririkana na kumarathima, ona kuririkana ciana cia waria mena cio na aria magwetereire ku arimu a Sunday school iguru ria ciana. Ngai ukamahe ciana njega na njathiki. Ni twagucokeria ngatho. Riu tukima release mathie magathomithio, twama release turi thiini waku Ngai, na twamahoera Ngai utugi waku, ni tondu twahoya na ngatho wega-ini na utugi-ini wa Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Watoto tuseme amen. Haya, tuende church school. Na wakati huu youth moke haha mbere aria me guku. Ciana ni ithie church school. Youth, thank you. Youth ni moke. Ni ndiramenya youth ti othe matari guku me guku. Youth mutikirugame mugiuke haha, na nigetha tumuhoere. No ni mukwamba ku present, mwa present tucoke tuhoe hamwe na inyue, na ni ingihoya muhiuha hiuhe tondu inyue mutiri muraremwo ni guthie. Yes. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own in no go take. Amen. If you don't find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go on. Your name go open doors.
Amen. Tukuga amen na inyue to all the good things you are trusting the Lord for. Nitũkwenda kũmũhoera na kũmũnengera na kwĩ Ngai tondũ hau noho hega. Hau noho hega na hau noho mũngĩona thayũ. He karwĩmbo kainagwo tene. Yuthi-inĩ moke arĩa matekũpresentaga, arĩa matekũpresentaga. He karwĩmbo kainagwo tene mũno. Nĩ mũtumia wetagwo Skita Davis. Ũcio mũtingĩmũmenya tondũ ũcio ainaga marika-inĩ maitũ no mũngĩkĩgugu no mũkĩmuone. Oigaga atĩrĩrĩ tondũ akĩinaga na gĩthũngũ. The trying of everything from drink to drugs until you cannot find. Aisa akiuga until you find there is only one place you can go to. Akiuga accept Jesus, he'll be your friend. Accept Jesus, he'll do everything for you. So even as we try to try things, let us try Jesus first. Amen. Did we say amen to that one? Amen. Let us try Jesus first, and then we will be able to prosper. Nĩkĩ tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa youth aya megũkũ kanitha-inĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ mathurĩte na magatua na itua atĩ nĩ megũka nyũmba-inĩ yaku Ngai magũtungate. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwendithia ngoro ciao kĩgongona gĩaku. Na ũkamaiguũrĩria na ũkamamenyithia atĩ gũtirĩ handũ hangĩ mangĩona gĩkeno na thayũ tiga harĩ we. Mwathani tondũ ndũrĩ waconorithia arĩa makwĩhokete. Tũragũthaitha igũrũ rĩa anake aya na airĩtu aya atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmeka maũndũ ma ũtugi, nĩ ũkũmambararia, nĩ ũkũmarathima. Arĩa marathoma matongorie gĩthomo-inĩ kĩao kũu secondary schools God. Arĩa me ma colleges na universities Mwathani ũmanyite na guoko gwaku gwatha no makĩrie Ngai witũ rũriĩ rũu rwa ma colleges na universities. Arĩa Mwathani me mawĩra-inĩ ũmarathime o kũmarathima. Ngai witũ etĩkĩra kũmerũhĩria hinya na nĩgetha nyũmba yaku ĩiyũrwo nĩ kĩgoco kĩa yuthi Ngai wa igũrũ arĩa maratangĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ona marĩkũ arĩa maũndũ mangĩ Mwathani matangĩhota gũshare na mũndũ tondũ Ngai witũ nĩ maũndũ marĩa tugaga tũhoyagĩra in the closet. Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra gũcemania na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ twamahoera na ciotho iria ciũkaga kũmacema nĩ tondũ gwĩ thũ nyingĩ irenda kwananga mbeũ njĩthĩ. Ngai wa muoyo twagũthaitha cieherie njĩra-inĩ ciao nĩgetha ũhotani ũkorwo moko-inĩ mao. Twamahoera gũkũgeria we wiki tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũkũgerie nawe nĩ ũgũka na ũtuonie maũndũ manene, atĩ tũgwĩte nawe nĩ ũgũka Ngai witũ ũtwĩke maũndũ marĩa ona tũtarĩ tweciria. Twagũthaitha ũmarathime o kũmarathima na wĩke Ngai witũ maũndũ ona marĩa matarĩ meciria kana matarĩ ma kũhoya kana magathugunda thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na weka ũguo rĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo Ngai witũ no igũgũcokerera nao megwatĩre kĩrathimo Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwenda. Rĩu tũramacarenda harĩ we Ngai tũkĩaria thakame ya Jesũ ĩyo yaragia maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thakame ya Jesũ ĩromathamakĩra yarie ũgitĩri Ngai, yarie thayũ kũrĩo, yarie gĩkeno Ngai nĩgetha monage gĩkeno kũrĩ we, yarie ũhotani nĩgetha Mwathani moimagara rĩ makagĩa na ũhotani waku. Twahoera moko mao Ngai na twa declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ moko mao nĩ marathime. Nĩ twagũtĩĩa na twakwenda nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. God bless you all. Rĩu nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo na tũkwambĩrĩria na kwaya yarĩkia nĩ tũkũinĩrwo nĩ Chania District. Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue, nataka nimjue Yesu, nataka sing, nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
gũthekania. Rĩrĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mbura yure ĩkagunyia thĩ ĩno yothe, kĩmba gĩothe Mũrungu gĩkagogoca, ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩragwo nĩ nyamũ, ũgakũria irio iria irĩ irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma ithũĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũtukũ mweri ũkĩgwa manene maigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai kũrĩa guothe gũkithĩru nĩ kwendaga mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ, gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa riũa rũtemaga, nyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca, kĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩaku, nĩkĩanĩrĩre ngaga wega waku kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ. Mwathani agocwo, kanitha Mwathani agocwo, gatarama kau harĩ ũndũ ga kũririkania. Mwathani agocwo,
Tugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yake. Twĩna gĩkeno nĩ tondũ atwĩtĩkĩrĩtie tũke tũmũgoce na twambararie rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Roslyn Wagacoka, na Mwathani nĩekĩte ngoro yakwa wega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩakoretwo mũrĩithi mwega na Ngai mwega. Tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũmwe wanyu ũkĩte. On behalf ya our minister Reverend JK na ona athuri a kanitha ũyũ wa TTC, tũkũmwamũkĩra inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ona arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda-inĩ citũ, tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu. Tũkenaga rĩrĩa tuona nĩ mũrarũmĩrĩra gĩthomo gitũ, na Ngai atũrathime ithuothe. Kwenda kũria kana kwĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ũrũgame nĩgetha tũkuone na appreciate kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kwĩ mũndũ ũrathoma na ithuĩ gĩthomo gĩkĩ rita rĩa mbere? Thank you. Twĩna mũgeni, twĩna ageni aingĩ, nĩ aingĩ mahũrĩra irohe. Ushers aitũ, nyitai ageni aitũ ũgeni na wakwaya, tũnyitei ageni ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai. Shukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Shukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Ito he card mwaheo, no wandĩke marĩtwa maku hau na contact ciaku. He mũndũ ũgũkwarĩria angĩkorwo woka gũkũ na nĩgetha ũthomage na ithuĩ, nĩtũgũkinyĩra na nĩtũgũkuonania na district yaku. Arĩa megũtũgeneire mũngĩkanacoka kwanyu, mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũthomaga. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ Chania District, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa othe maruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, our praise and worship na our choir. Ngai arotũrathima tũkĩruta wĩra wake. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũgĩtangatha wa fundraiser ya Brushon Block ĩrĩa ĩrenda gwakwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũthenya ũcio tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe gĩkambĩrĩria thaa 2:30, na gĩgakorwo gĩgĩtongorio nĩ LCC na PCMF members, na nĩguo tũgakorwo tũkĩheana mbeca nĩ tondũ wa harambee ĩyo tũkoretwo tũgĩtangatha igũrũ rĩaguo. Tũraringĩrĩrio tũthiĩ na mbere na kũheana iheo citũ irĩ mbeca kana indo cia kwĩrutĩra, na nĩgetha wĩra ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩtũgũkorwo na ground breaking ceremony ya harĩa Ablution Block ĩyo ĩgwakwo, na mũtungatĩri witũ nĩegũkorwo igongona-inĩ rĩu. Ũguo nĩtũraringĩrĩrio na ithuothe tũnyitanĩre na mũtungatĩri witũ na LCC na PCMF gwĩka ũhoro ũcio wa ground breaking thĩinĩ harĩa site-inĩ ya harĩa Ablution Block ĩgwakwo. Na youth nao nĩ maratũririkania mena launching ya their monthly service mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa Kĩanjaũ Church, nĩkuo megwĩkĩra kana mekũraunchĩra ũhoro ũcio. Na still our college students arĩa marĩ gũkũ gũtũrigicĩirie, fellowship yao ya mũthenya wa Friday nĩ ĩrathiĩ na mbere thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo macemanagia. Koguo
arĩa othe marĩ in college or in the universities or working nĩ mũra-invitwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩtũkwenda kũmũmenyithia nĩtũtigĩte kwandĩkithia marĩtwa maitũ harĩa tũkĩingĩra nĩ tondũ ũhoro ũcio warĩ kuo rĩrĩa twekaga contact tracing, no nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha na tũkahota gũcontrol ũhoro wa COVID hanini, nĩ twambĩte gũtigana na ũhoro wa contact tracing, no nĩ tũraringĩrĩria memba itũ still. Maũndũ marĩa mothe tũrũmagĩrĩra tũtikae kwaga kũmarũmĩrĩra, gũka kanitha-inĩ twĩkĩrĩte mask, tũka make sure nĩ tuoya temperature itũ, ona nĩ twaiga distance na nĩ tũrethamba moko ingĩ mothe tũrũmĩrĩre, na Ngai witũ no egũtũrathima. Harĩa nja every Sunday na nĩ gũkoretwo gũgĩkwo ũguo, nĩ tũrendia calendars na diaries na daily bread, koguo ũngĩthiĩ hau nja ũkiuma gĩthomo nĩ ũkwĩyoera any one of the materials na nĩ gũgũteithia ona kũhota kuona maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Thengiũ mũno, Ngai atũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, na ndĩ haha mbere kũmũthomera tangatho me mbere itũ, na nĩ ngwambĩrĩria na rĩa mbere nĩ kwanĩrĩra kĩhikanio. Paul Thairũ Njoroge, mwanake wa P.C.E.A, JKMC, nĩ ekwenda kũhikia Grace Wambui wa Mathenge, mũirĩtu wa P.C.E.A High Level Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria, kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 30 wa ũmwe mwaka ũyũ. Ũhiki nĩ wa mweri 12 mweri wa kerĩ thaa 4 P.C.E.A JKMC Nderi. Ngai arathime acio makirie kũhikithanio. Na Grace nĩ mũirĩtu tũĩ, nĩ mũyuthi witũ wa kũrĩa High Level, na ndiũĩ kana Paul Thairũ Njoroge na Grace marĩ thĩinĩ wa kanitha. No tũthiĩ na mbere na kũmahoera. Kwanĩrĩra kĩhikanio. Davis Matthew Mũrangĩri, mwanake wa MCK Kathima Church, nĩ ekwenda kũhikia Diana Kageni Kaburu, mũirĩtu wa P.C.E.A Thika Town Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria, kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ ũmũthĩ mweri 30 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Ũhiki nĩ wa mweri 5 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ P.C.E.A Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na itangatho rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau ũrĩa arĩ parish minister. Na ndiũĩ kana Davis na Diana tũrĩ nao kanitha-inĩ, no nĩ tũrona mbica ciao, na Diana nĩ mũirĩtu witũ gũkũ kanitha-inĩ. Tũthiĩ na mbere na kũmahoera makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩao. Na wa gatatũ nĩ kũrathimwo na kwandĩkithio kwa kĩhikanio. Joseph Mwangi Kamanũ na mũtumia wake Joyce Warigia Mũngai nĩ marenda kũrathimirwo kĩhiko kĩao na gũkĩandĩkithia.
Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩ haha ũĩ gĩtũmi kĩiganĩru kĩngĩtũma mage kũrathimirwo kĩhiko kĩao na kĩandĩkithio, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo. Kwaga mũndũ wĩna gĩtũmi kĩiganu, kĩhikanio gĩkĩ nĩ gĩgekĩka kũrĩa P.C.E.A Gateway Church Nairobi, Friday kana Jumaa mweri 4 mweri wa February o mwaka ũyũ kuma thaa 4:30. Ngai amarathime makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrathimirwo kĩhikanio kĩao. Na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa gatatũ tũrathoma marũa maya, na mandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri Josephine Mutuota, Parish Minister wa kanitha wa Gateway. Na wa kana na wa mũico nĩ mũkũmenyithio ũhoro wa seminar ya kĩbatithio. Amũkĩrai ngatho cia wendo wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mũramenyithio atĩ mweri 22 ũyũ wa Januari nĩ kwarĩ na seminar ya kĩbatithio ĩrĩa yekĩkire gũkũ kanitha-inĩ P.C.E.A Thika Town Church kwambĩrĩria thaa 3, na magongona nĩ magekĩka mweri 13 ũyũ wa February o mwaka ũyũ thĩinĩ wa service ya mbere. Na arĩa marabatara hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa othe, nĩ full members othe arĩa mena ciana marenda cibatithio, ona andũ arĩa othe mathomete kĩrathi na makarĩkia. Na full members nĩ marendwo maneane marĩtwa ma ciana ciao harĩ Evangelist Tyrus Kariuki, na nĩ gũgakorwo na pastoral session kana kĩama kĩa mabata mweri 13 mweri wa kerĩ thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ. Na marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Elder Jane Gitonga ũrĩa arĩ we session clerk. Ngai amũrathime inyuothe. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ Daniel Waithima, na makĩria ma ũguo Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama o kuongerera ũrĩa gwatangathwo. Wa mbere nĩ ũndũ wĩgiĩ ground breaking mwaka wa kĩoro kĩrĩa twerwo. Nĩ ithuothe tũretwo tũnyitane na mũtungatĩri tũkĩanjia mwaka ũcio. Tũrauga atĩ onokorwo nĩ P.C.E.A me mbere, mwako project ĩyo nĩ itũ ithuothe. O ta ũrĩa mũĩ project cia kanitha cikoragwo citũ ciothe, no P.C.E.A no ũrĩa matĩkire nĩo maratongoria. No wega kuga atĩ kuma tũke kanitha ũyũ, kuma kanitha ũyũ ũdedicatwo, ĩno nĩyo project ya mbere. No wega kuga atĩ rĩrĩa tũngĩendire kwanjia mwaka ũcio nĩ twagĩire na need ya gwaka kanitha wa Kĩanjaũ, tondũ twarĩ na partners tũtingĩahotire kũnyitanĩria mawĩra merĩ, ona tũkĩririkana harĩa tũkoretwo tũthiĩrĩire ihinda rĩa COVID, rĩarĩ ihinda iritũ. Koguo ta kanitha tũkĩona nĩ wega tũnyitane na partners tũrĩkie kanitha wa Kĩanjaũ. Na no wega tũgoce Ngai nĩ twahotire kũruta wĩra ũcio tũrĩ ithuothe na kanitha ĩyo ĩkĩamũrwo. Na rĩu twĩna aciriki makĩria ma 200 arĩa mokaga gũkũ, na ingĩ ona matiarĩ na kanitha ũrĩa mathiaga. Koguo tũikarĩte thĩ ta LCC nĩ tũronire nĩ kahinda kega rĩu. O ta ũrĩa mũĩ tũtikoragwo na sanitation facility enough, na ta ũrĩa mwanathiĩ kanitha ingĩ citũ cia P.C.E.A ona ingĩ sanitation itũ nĩ ĩrĩ ga challenge, na ĩyo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũronire nĩ wega ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre na P.C.E.A na tũrute wĩra ũcio. Na no wega kuga atĩ
ta tu LCC na atongoria kanitha nĩ tuonete wĩheani mũnene tondũ nĩ wega kuga kanitha tũtingĩhota kũruta mawĩra ta macio tutambĩte kũhingia matua marĩa tũheagwo nĩ kanitha, na nĩ wega kuga atĩ tũtingĩruta wĩra tutarĩkĩtie MMF. Mbeca cia mbere cia kanitha cikoragwo cia kũnyitĩrĩra ministry yo na tũnyitagĩrĩra kuma General Assembly he itua rĩa tũheagwo ta parish, tũgacoka tũkanyitĩrĩra presbytery, alafu rĩu gũkũ gwitũ mũciĩ. Koguo tũtarĩkĩtie matua macio kanitha tũtingĩtĩkĩrio tũrute mawĩra maya, no nĩ wega nĩ ũndũ wa support yanyu na partnership atĩ nĩ tũhotaga kũruta matua marĩa mothe tũhetwo nĩ kanitha, tũtikoragwo twĩna thirĩ. Rĩu koguo nĩ ũndũ tondũ ti ithuothe tũthiaga kĩama kĩa LCC, nĩ wega tũkamenyaga ũguo, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũrahoya ona mwaka ũyũ wa kanitha ona tũkĩrutaga mawĩra macio mangĩ mothe, ona ũyũ wa PCMF nĩ tũkũhota kũruta hamwe tũrĩ ithuothe. Na koguo thaa 8 arĩa mũkuohoka no wega tũnyitanĩre na mũtungatĩri na athuri a kanitha na LCC tondũ wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe. Mwathani agocwo. Wa mũico nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia wa witũ wa ũmũthĩ, nowe uma gĩthomo kĩa mbere na nĩ witũ John Kuga, nĩ member wa Neema District. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni o ũrĩa tũmwĩrire gĩthomo kĩa mbere, ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo twĩ tayari kũmĩamũkĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Bwana asifiwe. Asante sana. Nĩ wega nĩ acio matũthomera na matwarĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthomerwo na arĩa magũtũthomera nĩ magũtwĩra arĩa magũtũthomera. Mwathani agocwo. Tũgũthoma mathomo maitũ. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Wilson Bogwa na Jesu nĩ Mwathani ngoro-inĩ yakwa. Ithomo ritũ rĩa mbere kuma Thamaki wa Kerĩ 4 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ka mũgwanja. 1 Kings from chapter 4 from verse 1 to 7. 2 Kings. Ndarĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya arĩa anabii, nĩ akaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩrendete Jehova na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ onake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatatue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra. Nake nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩiniĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ
agacitĩrĩra maguta na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kuura. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe mathirĩ maku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Tuthiĩ na mbere na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma Mathayo 9 kwambĩrĩria 19 nginya 22. Mathayo 9 kwambĩrĩria 19 nginya 22. Na nĩ ngwambĩrĩria. Nake Jesũ agĩũkĩra akĩmuuma thutha mena arutwo ake, na atĩrĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake, akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, nĩ ũndũ eĩraga, ingĩhutia o nguo yake ndahona. Nake Jesũ akĩhũgũra akĩmuona, akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ ũmĩrĩria, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Nake mũtumia ũcio akĩhona kuma o thaa ĩyo. Mwathani agocwo. Niĩ ndamũthomera ithoma rĩa kerĩ, njĩtagwo na Ensũ wa Mbui wa Kĩmani, nĩhonokete. Mwathani agocwo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ nĩgetha twĩte mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. 323 iria ngũrũ na 251 iria ngũrũ. Uderi wa karema ine, oyo
Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũninĩre kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩgirĩtie tũigue kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima ngoro citũ Mwathani, na kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkĩa kĩrathimo thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndanyihia Mwathani, we wambarare Mwathani, na nĩgetha Ngai ithuĩ tũhoke kwĩnyihia, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Hũthĩra Ngai kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, na kĩnjage kuonekana no riri waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Ngai, rathima ndungata ciaku, ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo Ngai, na nĩgetha tũrathimwo ithuothe hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa rĩtwa njĩtagwo John Kunga, na makĩria nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ amenyereire na akangitĩra na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Ngagĩthiĩ na mbere na kwĩnyihia nĩ ũndũ wake, na nĩgetha atuĩke wa kũndathima. Niĩ ngoragwo ndĩ wa this church, na ngoragwo ndĩ wa Neema district, no tondũ ngoragwo kũraihu nĩkĩo itahota rĩngĩ ona kũ-make the district, and I'm also a missioner, na tũgakĩruta wĩra ũguo, na tũrĩ arathime nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Rĩngĩ kũrĩ rĩngĩ andũ a Neema district nĩ ngoragwo na YouTube channel, na rĩngĩ nĩ mũmĩonaga every Sunday morning maybe, and I know that the Lord bless you so much. Nĩ ngo recognize my wife, no rĩngĩ just wave, yeah, ndĩgakĩũrio mũndũ ũcio nauma na mũndũ nĩ ndĩ mũndũ. Amen. Bwana asifiwe. Tũingĩre kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twathomerwo wega nĩrĩa matũthomera, that is 2 King 4:1-7, na Mathayo 9:19 nginya 22. Thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ngwenda tũcĩe twĩ hamwe nĩ God is a changer of unchangeable. God is a changer of unchangeable. Atĩ Ngai nĩ agarũraga maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩgarũrĩka. Mwathani agocwo. Na twathomerwo wega ũhoro wa rũgano rwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa, nĩ akinyire ihinda mũgĩtigwo nĩ mũthuri wake, na rĩrĩa mũthuri wake atuĩkire wa gũthiĩ, nĩ atigirwo na twana twĩrĩ na agĩtigwo na kĩndũ kĩngĩ thirĩ. Mũthuri nĩ akombete tũindo, na rĩu andũ aya nĩ mokaga gũkiremu, nĩ mokaga gwĩtia indo. Na rĩu tondũ nĩ mamenyaga mũtumia ũyũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ, mabangĩte moke makuue ciana ciake magacihũthĩre kana magacitue ngombo kana ituĩke cia kũmatungata, na magĩbanga wega ũrĩa magoka. No Ngai no mũndũ wothe wĩhokete Ngai rĩ, wahota gũkora ũkinyĩte to ũkinyĩte mũico, no Ngai agatuĩka wa gũka mbere. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ agĩire na ihinda rĩa kwarĩria Elisha, na akĩmwĩra karũgano ũrĩa kahana. Nake Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku mũciĩ? Mwathani agocwo. Nake akiuga atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa ndirĩ na kĩndũ, tiga tũmaguta tũnini twĩ ndigitho-inĩ no tũtigarĩte. Ũguo na andũ aya moka rĩ, ndirona kĩndũ kĩngĩ mangĩhota gũkua tiga makuire ciana ciakwa. It was very painful. No mũtumia ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Elisha, ndĩrenda ũthiĩ matũũra-inĩ ũthiĩ ũhoe ndigitho, o ndigitho theri. Na agĩtuĩka wa gwathĩka. Ndatindire akĩagiu na Elisha kũmũria atĩrĩrĩ, wanjĩtia ndigitho ciake, ndigitho ici rĩ ndathiĩ kũhoya rĩ gũgũthiĩ atĩa? We no gwathĩka athĩkire, na agĩthiĩ akĩhoya ndigitho. Na rĩrĩa ahoire ndigitho rĩ agĩũka nacio. Oka nacio rĩ agĩcoka harĩa he ndungata ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndahoya ndigitho ĩ ũkwenda atĩa? Akĩrwo ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũthiĩ wĩingĩre nyũmba gwaku, wĩhingĩre thutha wa mũrango rĩ, woe maguta mau me gacuba-inĩ, wambie gwĩkĩra ndigitho-inĩ iria hoete. Ndenda ũrore this thing is very funny. Maguta marauma gacuba-inĩ kanini makĩihũraga ndigitho iria nene. O ta ũrĩa ithuĩ tũĩ rĩrĩa rĩngĩ mũndũ aragũra iria, ũgũraga karia karĩa kanini, ũthiaga na kamũkebe kanini, ũkagaĩrwo iria ũgĩkĩraga tũmĩkebe-inĩ tũu. But this one it was opposite. Because God is a changer of unchangeable, rĩu no nginya angĩagarũrire maũndũ.
mwathani agocwo na irathimo imwe ri cirutagirwo thiri-ini nigetha uriri wa Ngai wonekane in the public. Bwana asifiwe sana. Tondu ndina mafio onawe ungithie ukore maguta mararutwo gacuba-ini magĩitagĩrĩrwo mũtũngi ndũngĩgũra. Ona nĩ ũkwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, maya nĩ mabio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrora gabica kau mutumia ena kadigitho kanini araihũria ndigitho iria nene. Ũguo no nginya ndĩna makorwo arutagĩra harĩa bara-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩagũrire maguta mau. Maguta marau macuba-inĩ makĩihũraga mĩtũngi, gũtirĩ mũndũ ũngĩagũrire. Na nĩkĩerirwo nĩ Elisha atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũingĩre nyũmba na wĩhingĩre na ciana ciaku, mũrute maguta macio mũgĩkĩraga ndigitho-inĩ. Na rĩrĩa ndigitho ciathirire rĩ, agĩcoka harĩa Elisha akĩmwĩra nĩ ndeka kũringana na ũrĩa wanjĩra, na agĩka ũguo. Akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ woe maguta macio ũthiĩ wendie ũrĩhe thirĩ, na iria igũtigara rĩ nĩ ciaku na ciana ciaku. Mwathani agocwo. Atĩ marĩa megũtigara atĩ Ngai nĩ arĩtũheaga surplus. You make that change no tuĩke a testimony to others. Bwana asifiwe sana. Na agĩtuĩka wa kwendia maguta, akimatwara thoko, agĩthiĩ akĩendia, na ndigwĩciria nĩ ku exportire maguta endeirie o andũ arĩa ahoete ndigitho. Mwathani agocwo. The neighbors. Agĩtuĩka wa kũrĩha thirĩ. Andũ arĩa mokĩte mebangĩte ũrĩa megũka makuue twana tũu magatũtue ngombo. No korwo maugaga nĩ ngũkĩoya karĩa kanoru karĩa kena hinya nĩko karĩa irutaga wĩra ũrĩa mũritũ. No makinya harĩa merirwo atĩrĩrĩ, the story you have is a different one. You are coming for the kids, but now get your money and go home. Praise the Lord. Because our God is a changer of unchangeable. Mwathani agocwo. Andũ no magwĩkĩrĩre full stop mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ no magwĩkĩrĩre full stop nginya ũkonaga ta ũkinyĩte mũico. Mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte mũico. Nĩonete biũ maica make matirĩ handũ hangĩ mangĩthiĩ. When you write a sentence, you always put a full stop to say that whatever you are writing is enough. But God comes at the right time and he must change that full stop to become a comma, to tell you that you still have a long way to go. A comma in a sentence means you still have something else to proceed. That is the Lord we serve. Mutumia ũyũ na atakinyĩte mũico, no Elisha oka akĩmwĩra aca nĩkĩ wĩna kĩo kũu gwaku mũciĩ. Kĩrĩa onaga ta gĩtarĩ kĩene gĩgĩtuĩka kĩa value. Na nĩkĩo in the second reading tũraria ũhoro wa mũtumia. Mũtumia watũire auraga mĩaka 12, bleeding for 12 years. It is not a joke. Nĩ tondũ nĩonanaga nĩ athiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno, nĩ athiĩte kũndũ kũingĩ mũno, akageria gwetha ũteithio, no gũtirĩ handũ onere ũteithio. No rĩrĩa aiguire Jesũ nĩ aroka, atũire na ũritũ wa mũrimũ, akĩmenya thiri ĩmwe, there is somebody in heaven who have the power to change the unchangeable. Marĩa mothe ageretie akona biũ nĩ akinyĩte mũico, akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩcenjia. Nĩ njũĩ andũ itũũra nĩ moĩ, rĩngĩ nĩ monaga tarĩ kĩrumi, nĩ monaga rĩngĩ tarĩ kũmenwo, nĩ monaga rĩngĩ tarĩ maũndũ akĩrĩa gĩtigĩrwo kĩũndũ. No rĩrĩa aiguire Jesũ nĩ aroka, akĩigua Jesũ nĩ arahĩtũka, akiuga na manie nĩ niĩ ũyũ, niĩ no ngũhutia nguo ĩyo ya Jesũ, na wona ndahutia nĩ ngũhona. Akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ niĩ wona ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ nĩ kuona ũrĩa egucirie harĩa. Na nĩ njũĩ Petero ndangĩagire kuga kaũndũ, tondũ Petero akoragwo mbere mũno. Ona nginya rĩrĩa aiguire he mũndũ gakunyanĩra Jesũ, oragia nũ, tondũ nĩ tahiũkagĩrwo, ngwĩciria nĩ eharĩirie twenda kũmenya nũ ũcio ũracariti Jesũ. Ona rĩrĩa gwatuĩkaga kwĩ mĩgate ĩna kamwana na thamaki, nowe wamenyire. Ona rĩrĩa onire Jesũ akĩgera maĩ-inĩ, in science we say he is the only man, Jesus is the only man who overcame the law of floating and sinking by walking on the surface of water. But Peter tried. He tried to walk on the surface of water, but because of his faith, he obeyed the law of floating and sinking.
because of his density. He had to sink into the water. No rĩrĩa amenyire no ũkũmwĩtĩte agĩtuĩka wa kũhonokio. Rĩmwe nĩ tũkoragwo tũhetwo focus njega nĩ Ngai, no tũkariganĩrwo kũrĩa twarora marĩa matũrigicĩirie, twarora irathimo iria Ngai atũhete tũkariganĩrwo, tũkambia gũikũrũka na thĩ. Rekei twĩhoke Jesu, we remain focused and for sure we will walk in the path. Na mutumia ũcio rĩrĩa ahutirie nguo ya Jesu, Jesu akiuria atĩrĩrĩ, no wahutia. Bwana asifiwe. Nĩnjũĩ andũ nĩmaririe hii rĩngĩ andũ nĩ aingĩ kwĩna congestion there, kana hii rĩngĩ no anga mũndũ kwendaga kũmenya nguo ya Jesu rĩ nĩ ya matiri ĩrĩkũ. Gũtingĩaga those comments, no Jesu akiuga kwĩ mũndũ wahutia, tondũ he ndaigua hinya wauma thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Nake Jesu ehũgũra akĩona mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo nĩguo watũma ũkũhonie, thiĩ na thayũ waku. Your faith has made you to get well. Praise the Lord. Agĩtuĩka wa kũhonio. Wona twagĩa na wĩtĩkio nĩ tũrĩhotaga kweherera maũndũ marĩa tũronaga me maritũ. Nĩ arĩhotaga gũtũcenjeria maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩhota gũcenjia. Nĩ arĩhotaga gũtũteithia kweherera mazito yale ambayo yanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, kwĩ ndi nyingĩ mũno igeraga mũtũrĩre-inĩ witũ. Ndi na ti ndi ciothe ikona rĩtwa rĩothe rĩambĩtie na ndi rĩtiko rĩrĩa ti rĩega ũguo, tondũ ndũkĩrore mũrimũ, disease, destroy, deny, kũrega, devil, destroy, demon, donkey, dog, divorce, don't care, demand, demotion, displacement. Marĩtwa mothe manjĩtie na ndi matikorwo me mega. Na ndenda kwaria ũhoro wa ndi ithano mũtumia ũyũ ageragĩra. Atumia aya erĩ rĩ, tũkĩanjia na ũrĩa na marĩ na Elisha rĩ, mũthuri wake nĩ akuĩte. So in the family there was death. Nĩ kwarĩ na gĩkuũ kĩrĩa mũtumia ageragĩra. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ rĩ, she was desperate. No imagine mũndũ agĩũka kuga ngũkua ciana ciaku ngathi nacio ngacitue ngombo. That's being desperate. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩaneanire mũciĩ ũcio gwake. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ rĩ, there was debt. Nĩ kwarĩ na thirĩ. Na thirĩ ũyũ no nginya mangĩokire maclaim thirĩ ũcio. Ndi ya kana rĩ, she was discouraged. Discouragement. She was very discouraged. Atĩ rĩu nĩ megũka atĩ warĩ wiki. Na nĩ njũĩ ona mangĩathire ũguo mathiĩ ũguo na mbere ona he no tũgũkuo ũkarute wĩra. No nĩ mamenyaga the values of these two. But I thank God, in every deeds that are there was a remnant D that was there. And the D was devotion. Praise the Lord. Rĩrĩa hagĩire na devotion ya Elisha na mũtumia ũyũ akĩũrio nĩkĩ wĩna kĩo gwaku mũciĩ. Whenever the devotion came, the death came as a past. Whenever the devotion came, the desperate came as a past. When the devotion came, the death became a past. When the devotion came, the discouragement came a past. Na makĩgĩa na ũhoro wa kũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Mwathani agocwo. What was not changeable, it became changeable. God will change those deeds which has been put in your life, and He will bring devotion so that your life will never be same again. Praise the Lord. Ona mũtumia ũyũ watũraga uraga, watũraga mũrwaru. Whenever devotion realized with Christ, that is when she got an instant healing. Ona ithe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai nĩ arĩtũheaga ũhonio. He will be bringing healing. He will bring a change in our life. He will bring a change in our society. I know we say that our society is sick, the ailing society in the physical society, but the Lord we trust has the power to change the unchangeable. Bwana asifiwe sana. Nĩ karũgano kaheanagwo ga kamwana karĩ class 6. Na kamwana gaka nĩ kendete cukuru mũno. No mũthenya ũmwe
nĩ mekire kĩgeranio, na meka kĩgeranio makĩreherwo ciũria, na kĩũria kĩa mbere kĩarĩ morĩtie atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Kilimanjaro gĩkoragwo kũ? Akĩandĩka gĩkoragwo Asia. Nakĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ gĩkoragwo kũ? Everest. Akiuga gĩkoragwo Africa. Ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, anja icio rĩ, it is the vice versa. Nĩ ũguo ngĩ. Kilimanjaro nĩ gĩkoragwo Africa na Everest nĩ gĩkoragwo Asia. Kĩmwana kĩerire ithe atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ Ngai no agarũre anja icio? You know God can change those answers. Ino ya Africa ĩthi kũrĩa na ĩrĩa ĩngĩ ya Asia ĩthiĩ Asia. Kĩmwana na confidence ithe agĩkĩra ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Mwarimũ nĩ amakire maratathi, ũguo rĩ wĩharĩrie hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkorio rĩ nĩ ũkahota kwandĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩmwana gĩkĩemphasize gĩkĩra ithe atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai no agarũre anja icio. Na makĩgucania mũno na ithe nginya agĩkinya handũ ithe akĩmũingata nja. Na mũthenya wa Jumatatũ, because it was on a Friday rĩrĩa mekĩte kĩgerio, Monday mathiĩ gũthoma rũcinĩ, mwarimũ agĩũka akuĩte maratathi. Na akuĩte maratathi rĩ, kĩmwana gĩaikaraga ndirica-inĩ gĩkĩona mwarimũ akĩingĩra kĩrathi. Gĩkiuga nĩ twakĩreherwo igeranio results. Nĩ njũĩ Ngai no ũgarũre. Mwarimũ agĩũka akĩmageithia, akĩaria nao na akĩmera on Friday rĩ, I am very sorry. Nĩ mũĩ njikaraga mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩcigĩrĩra na mũngĩinũka rĩ, igeranio cianyu rĩ, kaboti karĩa tũinũkaga nako rĩ nĩ gatobekereire maĩ-inĩ, na igeranio cianyu rĩ igĩthiĩ na maĩ. Ũguo ndĩrenda mũcokere kĩgeranio kĩrĩa mwĩkĩte Friday. Kĩmwana gĩkiuga nĩ hĩndĩ. Ũguo kĩmwana rĩrĩa kĩaneirwo maratathi mau gĩkĩambĩrĩria na kĩũria kĩu atĩ Mount Kilimanjaro ĩkoragwo Africa na Mount Everest ĩkoragwo Asia, na gĩgĩka ciũria icio ingĩ kĩoragia ngengere ya hwaĩ-inĩ ĩrĩhũrwo rĩ. Na rĩrĩa ngengere ya hwaĩ-inĩ yahũrirwo, kĩmwana gĩathire gĩtengerete gĩthiĩte o mũciĩ gĩgĩthiĩ gĩkĩra dadi atĩrĩrĩ, dadi nilikwambia aje? Kĩmũria werirwo kaĩ gũthiĩ atĩa? Mwarimũ rĩ akĩinũka Friday rĩ, kĩgeranio rĩ gĩgĩthi na maĩ, kaboti karĩa mathiaga nako gagĩtobekerera, na tukĩrwo tũcokere kĩgeranio kĩrĩkũ? Tukĩrwo tũcokere kĩgeranio kĩu. Ithe ndetĩkagia. Ithe aturirie maru akiuga, angĩkorwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũhoyaga, ona niĩ nĩndetĩkĩra atuĩke wa kũngarũra. Bwana asifiwe sana. Onake akĩgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ngai nĩ ekũgarũrĩra mũtũrĩre waku. God will change your life. God will change your story. You will sing another story. Not the story that the people know about you, but they will bring another story, because there is God in heaven who answers our prayers. Amen. Principles of change. One of the principles of change, I have summarized them. Ngĩhũthĩra ngũkũ. Gũtirĩ mũndũ toĩ ngũkũ. Ngũkũ tweragwo atĩrĩ hakiri igĩrĩ, but ngwĩciria nĩ ciathomire rĩu. The first principle ya ngũkũ is that she first lay enough eggs before sitting on them. Ngũkũ yambaga kũrekia matumbĩ ĩgacoka ĩgakomereria. Ũngĩkona ngũkũ yaku ĩrarekia itumbĩ o ĩgĩkomagĩrĩria rĩ, ĩkĩnina thikũ 21 rĩ, gacui ka mbere gakorwo gegatũrĩku na kangĩona gatigakorwo ke njĩra. Rĩu to gĩtũrire gĩtara-inĩ nginya thikũ icio ciothe ithire. But it is very organized. As a Christian, we must be a good planner. Tarora mũtumia ũyũ na Elisha ũrĩa mebangĩte. Thiĩ wethe ndigithũ, ũrehe, wĩkĩre maguta, ũthiĩ wendie. That was a planning. Ũndũ ũngĩ, look at the other woman. Ebangire akiuga atĩrĩrĩ, ngũmake sure ndĩbange, thiĩ hutie nguo ya Jesu. Na ti ya bita. Tondũ nĩ njũĩ bita no kone angĩahiũkĩirwo. Hutie nguo ya Jesu na ndikahĩtie. It requires planning. Ginya mahoya, even prayers, even fasting, we need to plan ourselves. Even giving, it's all about planning. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga requires to plan. Somebody said the failure to plan, we prepare to fail. The second principle of change is discipline. Discipline. Ngũkũ rĩ, yambia kũrekia matumbĩ rĩ, ndĩtindaga ĩkĩũrũra hĩndĩ ciothe. Iria ingĩ kiuma kĩaga kĩroko atĩ ona ĩrĩ hau thutha ebuatĩte
No, it minimizes movement. Ukona gukwira uma rĩngĩ thutha wa thikũ ithatũ kana igĩrĩ na ĩgathiĩ na ĩgacugurika na ĩgacoka. Even us, we require to be disciplined even when we are praying. When we are fasting, we require discipline. I was saying in the first service, muthenya ũrĩa ũrafasti nĩrĩo magerio mokaga. Do you know temptations comes ona Jesu ageririo na mĩgate tondũ arĩ mũhũtu. Na nĩkĩo eragwo ndũcenjie mahiga maya matuĩke mĩgate tondũ nĩ mamenyaga nĩ mũhũtu. Muthenya ũrĩa ũreka fasting, andũ arĩa ũcemanagia nao ni you are very close friends, makwĩra tũtigĩthiĩ tũkarĩe kanuthu harĩa kana kiro. Rĩu it require discipline. It requires a lot of discipline. Nigetha umeresha, today I'm not for that. I have something I'm doing. Fasting requires discipline. Otherwise you'll be put in temptation. Same case with this woman. Ero ne erisha atiriri. Thie kwe neighbor ukahoe digitho. What did she do? She was so disciplined. She obeyed. In fact, discipline is nothing else than obeying. Even in the institutions, what is all about discipline is about obeying. I've been told not to do this. It is my discipline that will make you to read me to do, not to do whatever is not supposed to be done. And the woman obeyed. Nagishoka. So if we need God to bring change in our life, we need discipline. 3, sacrifice and self-denial. Guku ne imaga muno. Liria guku yambia gukomereria matumbere. It is sit on her eggs, and due to physical feeding, failure to feed, it reduces in weight. In science, twagira ne kuhe guku irio ikomereire hau. Ati no guku ndiraumai akademire here bebe hau irie. You are not supposed to do that. Because when you give it food, it's there. It will increase in weight and it is going to press the eggs and they will not get enough circulation of air. What about as Christian? Sacrifice. When kwe ima we imire muthenya wa umuthi ni ungiikareire giti kiu giaku kiega muno, ni ungiikareire kuu gwaku gitanda uhorere okomete, ni ungiikarire the wirorere TV, but you sacrificed your money, you sacrificed your time, you sacrificed your energy to come and meet with your God in the sanctuary. That is, it will bring a change in your life. What happened with the lady? She sacrificed guthie matura-ine akihoyaga ndigitho nigetha atuike wa kurathimwo. Akiima pio ona mutumia uyu ungi wauraga ni eimire mathaa make nigetha athie haria Jesu ageragira. Ni njui ni amwetereire handu to ni amenyaga arihitukira hana. At times as Christians, if we need God to bring change, we need to sacrifice ourselves physically, spiritually, and psychologically. The other one is indiscrimination and generosity. We must be generous to the people who are surrounding us, to the friends. What happens to the hen when it can sit on her eggs? Gukune komagereria matumbe maguko yothe. Kane jiro, kane dune. Ni maita maigana turia matumbe maguko yarekia riki kwanja tukuku tutu twambiriria gukerekia rita ria mbere. Turago tumatumbe twayo ni tunini oguo ri reke iturie maya tuthi tukagure maria mendagio thoko na ndure hindi ukaigwa nguku yo yugite maya matumbe ti makwa ndigukomereria. It's all about generosity. We must be generous with the word of God. This woman was very generous. Gutiri undu ahithire da discriminate akiwe uri ekundeithia naki muthuru ekundeithia naki, so open, and that's why she was blessed. Another thing about hen, or another principle of change, is faith and hope. No imagine guku ikomaga thiko 21 niwe ng'ombe ni ukiroraga ukona ino nirona kwina change ni ambia kuongerera kilo ki mwiri. No ino hatiri guku ikaraga hau ona guku no ikomererie matumbe thiko 21 ithire na hage kuma nginya gacuyo na kamwe. At times as Christian, we must have faith and wait patiently without ceasing that there is God who is bringing change of the things that we see. They are unchangeable. Praise the Lord. Hega yuria ututeithagia gutugarurira maundu maria turona ta matangigarurika. He muthuri umwe athiete mutito uguo ne mutito-ini akira Ngai ni Ngai ndahoya
ndigacemanie na mĩrũthi to nĩ kũndĩa, ndigacemanie na njogu to no ĩnyunange, na ndigacemanie na kĩndũ kĩũru. Ngai ũtwarane hamwe nani. Mũthuri ũyũ rĩ akiwa agĩthiĩ mũtitũ, akinya mũtitũ rĩ akiona handũ harĩ na nyeki yarĩ nduru wega mũno. Mũthuri agĩthiĩ agereire hau, no ndamenyaga atĩ nĩ harĩ na irima. Mũthuri wakwa akĩgwa irima, na mũthuri agwa irima rĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ kwarĩ na nyoka yakomete kuo. Agwa akĩmĩgwĩra, na nĩ ũndũ elasticity ya mwĩrĩ wa nyoka rĩ ĩkĩmũikia igũrũ, to mwĩrĩ wa nyoka ũhana akĩmatĩrĩthi. Wamũikia igũrũ rĩ mũthuri irima-inĩ rĩrĩa nĩ rĩacuhĩte nyeki, agĩkĩnyita nyeki iria ciarĩ harĩa. Mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, achiria kile umeshika ni kuokoe. Warekia we, wamenya kĩrĩa gĩkũrĩa thĩ. Ũka kũrĩa thĩinĩ kũrĩa nyoka yarĩ. Akĩgũtha nyoka wega biũ, ĩkĩmũikia igũrũ rĩngĩ, akĩnyita nyeki ingĩ ũguo. Mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, achiria kile umeshika niweze kukuokoa. Kiuga ici ndirarekia, cigĩtuĩka agĩcoka thĩ. Rĩu nyoka ĩkĩmenya agahe nyama ĩrangia haha, hena irio irangia. The snake was so big, ĩkĩmũikia igũrũ rĩngĩ, akĩnyita nyeki. Rĩu hatiarĩ nyeki ĩngĩ yatigarĩte, na nĩ arorire akĩona hatirĩ ĩngĩ. Ũguo wona arekia icio ciatuĩka yamũikia igũrũ, arĩũka athiĩte express. Hĩndĩ ĩyo nyoka ĩkĩmenya he kĩndũ, na ĩgĩathamia kanua. Mũthuri arũthĩrĩria thĩ, na mũgambo aramwĩra arekie, akĩona nyoka ĩhingũrĩte kanua ũguo. Akĩmenya rĩu haha ĩno nĩ Thika Road Express, ndĩthiĩ kũrũgamĩra o mahũri-inĩ kana mara-inĩ ma nyoka. Mũthuri akĩhinga maitho, akiuga mangĩkorwo Ngai we nĩwe waria, niĩ ngũrekia nyeki ici ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũnjenjia. Mũthuri akĩrekia nyeki. Arekia nyeki rĩ, hakiri-inĩ ciake, you know some things are psychological. Arekia nyeki rĩ, weke hakiri ciake rĩ, onire nĩ aharũrũka, na akiona nĩ athiĩ biũ, na akiona biũ nĩ akua, nĩ amerio nĩ nyoka. No kumbe Ngai atũmire kĩrũhuho kĩa mũruta gĩkĩmũikia na nja, na mũthuri ũcio agĩikaranga hau o ta ithaa igima. Rĩrĩa aiguire rĩ, akĩambia kũrora, akĩũria atĩrĩrĩ, kahinda ya nyoka ũkona mĩrũthi. Arora kũrĩa akona mĩrũthi, arora kũrĩa akona njogu, arora kũrĩa akona nyeki na mĩtĩ. But he came back to his senses. Agĩtuĩka wa gũcenjerio maũndũ marĩa we onaga ta matangĩcenjeka. Ndeciragia angĩrekia nyeki atĩ hinya wa Ngai nĩ ũkũmũhotanĩra. Ndeciragia angĩrekia nyeki atĩ nĩ egũtuĩka wa gũkũrwo. Ndeciragia angĩrekia nyeki atĩ he mũndũ ũkũmwĩcirĩria maũndũ mega. I am here to tell you this. Achiria kile umeshika, Yesu akuokoe. Achiria yale mambo umeshika ya dunia. No kono unyitete maũndũ ma thĩ, nĩ unyitete maũndũ ma itũra, ukanyita maũndũ makũrigicĩirie, ukauga maya ndikũrekia, mau nĩmo megũkũnina. Nderaga nĩ tũnini, ateta tũtũndoragia, ithe nama nĩ tuo twanjerekeria. Another principle, you must be sensitive. The woman was very sensitive. Ari very sensitive tondu nĩ amenyire atĩ haha rĩ ciana nĩ igũtuo ngombo. Ũguo reke ngone mũndũ wa Ngai Elisha. Mũtumia ũngĩ nake, she became sensitive that Jesus was passing, so I must go there so that I can meet with him. We need to be sensitive with the things of God. We must be sensitive. Look at nowadays, we have so many denominations. They are starting a church for the benefit of money. There was a church. Kagura ihato. When I oka na cio kanitha-inĩ akendia kĩhato matano. Na yo kakĩgũra. Tondu pastor nĩ auga mũgũre kĩ ihato. Ũkerwo wathi nakĩo gwaku mũciĩ. Wona wahata gwaku njoguo, no wahata mapepo. Can you sweep demons? Ukinake akendia tũkuburi.
wagura gakuburi uthio hinge gate yaku gutire daimon ekaingira ciokaga ire nyingi. We must be sensitive. Tutigetikire kuhingicwo. Let's read the word of God, and it will guide us and direct us in the right way. Praise God. There are those who take advantage, who have some spiritual desperate. They take the advantage. Ya aduk todo mundo do ekiugo. Leke tuigwe ekiugo nikyo gego to guide. The other prince. So what happens with the hen? It is able to detect the eggs that are fertilized and those that are not. Guku ni hotaga kumenya matube maria mena njogo na maria matari. Na nikyo wonaga ikaraga igiragia matube githuri-ini. Ikaruta mamwe ikarehe githuri-ini. Maria irehaga githuri-ini ni maria mangiturika. No maria mangi matangiturika imarehaga na nja for security. Undu ucio ungi wa guku, which is also a principle of change, wisdom, consciousness and realistic. Guku ingiturikia gacui kamwe kau no kwirithiaga nako ndigutura matumbe-ini maria. We need to have wisdom as Christians. Tuhane ta mutumia ucio wari na wisdom, akimenya ni no guthie hutie nguo ya Jesu nigetha nduike wa kuhona. We must have wisdom if we want life to become strong. It is wisdom. Even the way we speak to other people, the way we speak in our district, we require wisdom. We require wisdom. Gutire kindu ko gigia fatata wisdom. Because wisdom, somebody said, wisdom is power. It makes things happen. Nikore karugano keragwo ka mutumia oka hwaine arahariria muthuri wake tuirio marie. Muthuri agoka kindu thaa 3 agoka kaingira nyumba agathia gethamba na agoka kimwana kinini uguo ikera ithe atiriri, dadi ninunulie baiskeli. Nikwambia ni nani analalanga kwa kitanda yako? Tuli igwa kigwa hasa. We are told we should be sensitive, but do not be too sensitive. When you become too sensitive, you become dangerous. Ahorerete oguo ri kimwana gicio kirwo ni ithe atwauga atia jira no aba ukurire muithikiri muthuri agituika too sensitive na inde mutumia ni wa kanitha muhoi taki ahoyaga pio na kimuthuri nuo cia kiambia kumuruma no ngimuona niguo hoyaga kiki maundu maingi korogoco mutumia ri akiambia kurira muthuri kimwana muthenya uyu ngiri ithe agituika sensitive agithia kigura baithikiri akirehera kimwana agikigurira riu jira kimwira dadi nikwambie sikwambii ikarago uguo kimwana githie twarithia maithikiri muthene athire wira oka hwaina kimwira niambie sasa dadi nikwambie sikwambii riu ithe akihiukirwa kimwira ndurajirie kugurira baithikiri nigetha unjire haya makiura wacha tukure dadi alafu ndakwambia magikiria na mutumie hau hindi yo mutumia ahuritwo nginya makobi arageria kurira na gwitetera utire kimwana gikiurio ebu niambie dadi nikwambie ni nani analanga kwa kitanda yako? Ni mimi. It was so frustrating. Another scenario, oria thimu ihuragwo hwaine goke kaigirirwo hau metha-ini muthia agathie gwithamba agicoka ri kimwana gikoya thimu gikaigwa he mundu waria mutumia agoka harakarite thimu ya 30,000 ikahurithio thi yahurithio thi ri muthuri akiuma bafu agoka kerwa atiriri kumbe wira waku guku no kuhuragirwo thimu ni andu ananja urahurwo ni atumia akuma na kou kimwira ni ndigwiciria he mundu uhureire kimwana gikiurio he mundu wahura he mutumia wahura he mutumia woya thimu haya ithe akiuria atiriri na riu wanjuragira thimu niki kimwira ni uru muno na niguo ituaga uria wi mwega kimwana gikiurio no igwire fiu ni mutumia waririe augire atia mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa. That is being too sensitive. When you become too sensitive, you become dangerous. Second one, protection and love. Nguku ni hotaga kugitira matumbe mayo. Oguo na ithuĩ let us protect the word of God. Let us protect our faith. If we protect our faith, God will be able to change those things that are unchangeable. In my conclusion, what are the things that will help to maintain change? Ni maundu mariku megututeithia ku maintain change as Christian.
We summarize them using a pencil. Fejo, gutire mundu toe fejo. Na ndacokire kumenya gutire mundu tangihuthira fejo kinya president. I am very sure dangikorwo atari na gafejo akururagira tundu. Because it has got some 5 principles which are going to help us as Christians to bring change. 1, it is allowed to be held. Fejo ni itikagira kunyitwo ni mundu wothe, kana ni mwana wa nathari, kana ni mwalimu, kana ni mundu wa secondary, kana ni waku. It is allowed to be held. Allow God to hold your hand. Praise God. You will be able to change great things if you allow yourself to be held in somebody's hand. Wetikira mundu akunyite guoko. Ni ulithia okyo onyite na guoko njikara yenawe tekue remote wakwa wa kwambero jikara yenawe madina ne mothe nigena undaithie kuhotana. Allow God to hold your hand in order for you to do great things and bring change. Number 2, it experiences fejo, it experiences pain. The next slide. It experiences pain. Fejo ne experience of pain. Hindi uracoka fejo, riri uracoka fejo uguo, it experience pain. Nawe mo Kristo, be ready to experience pain for God to bring change in your life. Praise God. Nigetha Ngai agarure muturire waku, nigetha hote gwikutuika wa kuhuthika, reke Ngai aguicohie. Ni uri icohagio guo ugathurwo handu andu makaona ta utoe kuhota, no Ngai ni guguconga araguconga so that you become a strong person. Bwana asifiwe sana. Muthuri umwe wathurirwo athurirwo treasurer wa kanitha. Athurwo treasurer wa kanitha ri nigetha at least akaita treasurer ithia akendia gaburi gake na akigura tai na akigura thuti na agioka kanitha wiki akaigana ya gatatu oka kanitha ri athuri andu kanitha yathira andu makiorania atiriri Ngai muthuri ndari akira thuti ri na ndari akira tai ri harutire ku ino ni sadaka araria uyu ndikimuthuri igwe uru ndikimuthuri agire very hard time makamwira ni gucongwo aracongwo riu magithie metereire magaikaranga ni agura karatu kiuga hai uyu uri uno kuhinya arahinya cia kanitha. Later on akiruta records ya everything na gukionekana he has been very accountable na accountability yake yari very high standard tondu ni ekite accountant uguo ni ahotire ginya kuheana mathabu agataipa wega na akarekodi kila kindu riria andu mathomeirwo mathabu ri ukionekana ginya miaka ira yothe gutuire gutungatago kanitha ucio ri gutire kwagya na record ta icio ona mekere yari ana ku thutha ri kumbe nirio kwari na wici. Bwana asifiwe. Agituika o agutuika kindu kiaga uguo rimwe ni turicongagwo but you come out very strong. Bwana asifiwe sana. So don't give up, don't get discouraged when you serve God. So you experience painful happening from time to time, but you need it to become a better person. You should always allow people to challenge you for you to change, to grow. Amen. 3. Undu wa gatatu ri, there is any mistake. Fejo ni koragwo na rafa, no ti cia thiku ici cia tene. Corruption ya igirire u fejo koragwo e iki. Wathie duka-ini ugura fejo no kagura rafa. Uguo rafa wora no nginya uthie ugure ongi. Fejo yora no nginya ugure. But in the past, wali na fejo ya koragwo na rafa na thutha. Whenever you make a mistake, you rub. Anytime you become born again, Ngai ni gukuheaga rafa nigetha ugatharagia maundu maria moru. Ngai agaguthariria maundu maria moru maria utuire wikaga itura-ini maria wikaga mwiri-ini waku. Ngai agagutharia ni ari hotaga gugutharia maundu maria mothe wigireirwo ni andu ni tondu Ngai uria tuhoyaga Ngai emuoyo. He will be able to erase and walk with us. You will be able to correct any mistake. Hidiria wera mundu sorry, diria wa repent, when you are forgiven what you are doing, you are normally bringing a change of anything you do that is wrong. Number 4, second last, it has an important inner part. Fejure ni koragwo na kindu kimwe gia bata muno na nikio that black part of a pencil. Ugiruta kanyamũ karĩa ka fejo, it is no longer a pencil, it is just a piece of stick. Uguo tungĩhananio na fejo ta ithuĩ a Kristo,
Ũngĩrutwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, we are just a piece of wood. You are there. No Jesu ndarĩingĩra thĩinĩ waku, ũhana kamuti gatarĩ na kĩndũ thĩinĩ. Ũhana ta benjũ itarĩ na kanyamu. Ĩka kwĩ Jesu agwĩkĩre the black mark so that you will be a testimony to others. Because God is the changer of unchangeable. The last one, sorry. Fejo, it always make a mark. How many marks have you made in people's life? You need to make marks in people's life. And not just mark, positive mark. No togiragia ithui twekirwo marks. On every service you are on, you must leave a mark. No matter what the condition, you must continue to write. As a Christian, must make a mark to other people. It's a wind up. I want to say this. Leke Ngai akugarure. Rutwo kiria kiragiria ritwa ria Jesu rionekane. Ndukahane ta muthuri umwe muthenya umwe endirie nyumba yake. Na riria endirie nyumba yake, it happened. Akiendia nyumba no he kindu atendirie. Agitiga nyumba iyo kamucumari kari handu iguru uguo. Akimana ndakwenderia nyumba ino yothe, no kamucumari karia ni gakwa. Karia ndiukaga gucuria kiria ndenda. Muthuri akiendia nyumba, na uria wagurire akimibanga na agita andu ahinya muno moke mamihingure. No muthenya umwe ri, muthenya uria okaga kuhingura ri, muthuri ucio wendetie nyumba ri, ni ahitukagira hau anogio ni igoti agacuria. Agera hau anogio ringi ni ikonia egukuite agacuria. Athio uguo ringi ena mirio auma nayo ya ng'ombe agacuria. No muthenya ucio ri, ngui yake ni yakuire. Na riria ngui yake yakuire ri, akimikururia thia kamithike ri, akigwa ni anoga. Na hindi iyo ni muthenya uria kwina andu abata muno maroka, nigetha nyumba ihingurwo. No tondu mucumari ni wake ri, muthuri uyu wa mwene nyumba ndangiamuririe. Riu agiukiria agicuria ngui yake nguo hau mucumari-ini. Reke nyumba enunge. Andu aria othe mokaga ri magithie. Muthuri ucio akimuria niki wanjika matharau. Akimera ni ndirakwendeirie nyumba no ndinakwenderia mucumari. Muthuri ucio afocirwo agure mucumari wa nyumba iyo goro gukira nyumba iyo. Ndenda kuria atiriri, to gukorwo wina kamucumari utuire uri ngoma guthecereirie na nwaregire nako itikira umuthi Ngai akamunye. Kumbali Yesu ang'oe iyo mucumari nigetha ngoma atigage gucuria rumena, atigage gucuria maundu moru, maundu majuko, maundu matari mega. Shaitani okaga agacuria. Ne twitikire ikumunyo kamucumari, na wona twamunyo mucumari ri, Ngai no aritwaranaga hamwe na ithui. We uri atiriri, ni kamucumari kariko kau ndinako gagatuma njage muoyo. It is the high time you tell God, I need my nail to be removed today, so that devil will not get a chance to come and hang anything he wants. Menyana na Jesu, munyitane mokonake, wona utheri mwegama. Menya Jesu, wamumenya mukwendana nake kuna, mukione muthenya mweru wamenyana nake ki. Toko he mundu wi hau na no wende Jesu akugarure. You want God to change you. We hau ne wirigagia kuhonoka no nduri wagia na chance, na ni ukwenda muthenya wa umuthi Jesu akuhonokie agukure. Thank you, God bless you. No ko he mundu ungi wi hau ni ukwenda Jesu akuhonokie, utuire na kamucumari, na ni ukwenda Jesu akuhonokie. Ni muthenya wa umuthi. Thank you. Kama kuna mwingine pale ungetaka Yesu akuokoe siku ya leo, chukua hatua ya imani. Ngai akurute mucumari ucio shaitani atuire agucuritie, ringi agacurio micumari ya ndawa cia kurefia, na ni ukwenda Jesu akugarure. It is the high time God to change, because God is a changer of unchangeable. He will be able to change those things that we see they are not possible. We how menyana na Jesu,
munyitane moko nake ona utheri mwega ma ukimenya Yesu nama wamumenya. Kama kuna mwingine angependa kuokoka siku ya leo, pengine uliokoka ukarudi nyuma na unataka Yesu akuokoe siku ya leo, chukua hatua ya imani, kuja tuombe pamoja katika jina la Yesu. Wamenyana na keki. Let's appreciate shokeria Yesu ngatho tugaga riria twagea mundu wa honoka kwina gikeno kinene matuini turagoca Ngai ni undu wa ihinda riri na ihinda riothe Ngai ni akoragwo atereire aratwira we knock the door na ni akuhingura. Koguo ona ihinda riri ugikorwo uri hau, gaka ni kanya kega gaku witikire Mwathani akorwe muhonokia wa ngoro yaku. Tukuhoya nao make a conversion. Na tumaririkane mundu riria honoka ni akoragwo hena ruo ni undu wa maundu maria thiiriire. Koguo tumaririkane Ngai akorwo agithie nao rugendo ruru rweru. You repeat the words I say. Nidetekera Ngai utuweke muhonokia wakwa. Ndaregana na mawira mothe ma shaitani. Ndaregana na mawira mothe ma shaitani. Ndakwamukira udongorie. Ndakwamukira udongorie. Kuma thaici. Thini wa ritwa ria Yesu Kristo. Amen. Amen. Let's celebrate for our brother. Mwathani nidetikira. Mwathani utuke muhonokia wakwa. Nindaregana na mawira mothe ma shaitani. Apia muturire mwega mweru thini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mwathani ndingihota ndivika. Mwathani no undongoretie. Nigukorwo ndi mutu. Amen. Amen. Rugamai. I'll request Elder Joyce, Elder Joroge, the of our brother Elder Kamami, ukatuamukire ndungata ici. Kaituhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku na twakunenehia, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũtwĩrĩte ugaga tũringaringe mũrango na nĩ ũkũũhingũra. Nĩ tuona kĩama kĩnene weka ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩta anake aya erĩ makwende na mahonoke. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku, nĩ twamambararia na kũrĩ we atĩ wanjie mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wao, tondũ we wĩ mwĩhokeku, arĩa othe waneta nĩ ũmatongoragia na magatũũra makumbũrĩte ta mũhonokia wao.
nikio turahoya ta kanitha hinya waku ukorwo wi hamwe nao makianjiriria muturire wao maria honoku ona magikorwo kwi hindi manaremwo nituragoca ati kuma umuthi hinya waku niguo magakorwo naguo thini ihoya ritu ria witikio thini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mwathani na muhonokia witu. Amen. Praise God. Kwa majina ni Lee Nelson. Nasomea Thika Technical. I'm doing diploma in electrical and electronics engineering, telecommunication. And I'm very happy to be a born again Christian. I have been suffering with my sins and troubles in life. Niko naona kama nimeachwa na Mungu, but I feel like something has come back in my life. Something that was lost a long time ago, I feel it now. And I thank God for that. Nakaa hapa hivi kwa karibu hujafika Kiandutu. Hapa hivi kwa petrol station. Okay. That's Neema district. Yeah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Dennis Washaga. The name Dennis imeanzia na jina D, na nimesoma all the words that they start with D. Nimekuwa na shida kubwa sana. Mimi ni wa Pcea kutoka huko Laikipia. Nimetoa kazi hapa Jomoko. I have more than 4 years from my high school. Nimeenda kazi nyingi sana. Hata kazi ziko na pesa mingi, lakini all indeed the money I don't know zinaenaga wapi. Ninakwanga na shinda mingi. Naendaga kanisa from my last year high school. Nimekuwa nikienda kanisa hivi nasikia I don't have time in church. Nikienda almost 2 hours naona hapana, acha nitoke tu niende zangu. But I know in all God have shaped me. And another something, nikiwa high school nilikuwa naomba sana, but kutoka high school niende college, sijui the faith, the prayers zilienda wapi. But I know my God will shade me. Ninaamini Mungu chochote nimekuwa ninaomba atakuwa ananipea, na atakuwa anapanga kazi za mkono zangu. Namuomba hivyo tu. And good life. Amen. Naishi na hapa Jomoko. Yeah. Okay. Thank you. Maybe you'll call disciples. You can see James.
Thank you. Thank you, disciples. So thank you very much. We thank God for everything. Najua Mungu ataendelea kuwabariki. On Sunday I will be preaching at P.C.E.A. Mebre at Kamete Parish. Mtanipea salamu. Mungu awabariki. Asante. Mwathani agocwo. Mwathimo. Mwathimo. Tumwire atia. Abarikiwe. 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 Abarikiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ kiugo kĩu watũhe. Ngai wa muoyo akũrathime na akuongerere kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũkona gĩa kũheana. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Njoroge. Tũharĩrie indo iria tũgũkĩte kũrehera Ngai. Hallelujah. Mwathani agocwo. Deacons, please mukuje. Deacons, Britannia, and others assist. Those who have tithes, please be upstanding. Wale mumetoa tithe, aria turutite tithe, aria twina tithe, turugame, tuhoe. Tutaomba to your tithes, then we will continue to give the offering. So let's pray. Mbere ya Ngai witũ tũracokia ngatho nĩ gũtũtuga na kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa muoyo wa mawĩra marĩa tũrutaga ma biashara ona ma kwandĩkwo. We nĩ ũtũrutĩte wega atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tũkare nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku nĩ ũgĩathĩrĩire kũrĩ arĩa marehaga gĩcunjĩ kĩu, tondũ tũirĩte thĩinĩ wa Mark atĩ nĩ ũgũtũgitĩra kĩrĩa gĩatigara, ona nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia irathimo. Ririkana aya mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani na arĩa marutĩte na njĩra ya thimũ, nĩgetha Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũmaharĩrĩria na kũmeka wega ona kũmaramĩria mĩhaka Ngai witũ. Nacio indo icio Ngai witũ reke ituĩke cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩgetha ũhote gũtwarithio na mbere nĩ ũndũ wa Jesu Kristo o Mwathani witũ na mũhonokia twahoya twetĩkia. Amen. Please, a song as we give the offering. Niko mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote
watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mwathani Ngai witũ niwe ũratũririkania wega mũno atĩ ti itherũ maũndũ marĩa ũngĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. We Mwathani, ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarona njĩra, kwĩna nduma ndumanu, tũngĩthiĩ mbere yaku nĩ ũrĩtuonia gacĩra. We ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watiganĩria arĩa aku makũĩ, makũmathaga na magwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa me hatĩka-inĩ. Ti itherũ Ngai witũ tũkũhoya atĩ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na twĩna ũira ũcio, atĩ ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Twĩna indo Ngai witũ ciumĩte mawĩra-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũrutĩte tũgĩoka nyũmba-inĩ yaku, tũgoka na mĩhothi ĩrĩa kuonania atĩ nĩ tũgũtambũrĩte, arĩ we ũtũteithagia, arĩ we ũtũmaga tumĩre na tũinũke, tũgathiĩ kũmatha na tũkona, rĩu tũgagĩũka tũgacokia ngatho. Ici Ngai witũ na ingĩ imitandao-inĩ Mwathani, twahoya atĩ nĩ tũgũcihũthĩra ituĩke cia gũtũma wĩra waku wagĩrĩre. Mĩhuko itũ mĩrathime, kumagara gwitũ kũrathime, ciana citũ cirathime, iria ciĩ thukuru na iria ciĩ mĩciĩ, aciari aitũ marathime Ngai witũ, tũrathimĩre ngethero citũ. Reke tumagarage na tũkaindũka tũtekuona ũru. Twahoya twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtwĩkĩra maingĩ manene ona mega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, o Mwathani na Mwokozi witũ hana twĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wambogo wa Kĩmani, ndĩ mũhonoku. Na rĩu wega Jesũ Kristo na ndani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Nitũkũria praise and worship matuhe rwĩmbo rwa kuma. Tũrũgame. Haleluya, tumpigie Yesu makofi. Jehova Mwathani kumwo kĩambĩrĩria.